Hĩndĩ ya mũcemanio wa gũkũngũĩra na gũtuga ambĩrĩria a Sacco ya arutani ya Orin kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, nĩ kũhithũkĩte atĩ kwaga kũrĩhwo kwa ngombo nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũracũngĩrĩria gũtuba gwacio. CEO John Gathigi akiuga atĩ ũũ nĩ kumana na kwaga kwa hinya wa amemba wa gũkomba, akĩũria thirikari kũnyita itemi inene harĩ kwarahũra ikonomĩ ya bũrũri. Ũhoro wa ngombo nĩ tuonete kĩndũ gĩtagwo borrowing power ĩcokete thĩ mũno mũno, na rĩrĩa twageria kũrora na tũgeka assessment itũ, rĩmwe twarora tũrona tarĩ cost ya living ĩkoretwo ĩthiĩte igũrũ, tondũ o rĩrĩa ciringi ĩrathiĩ ĩkĩdiflataga kana ĩkĩagaga value mũno, nĩ kuga atĩ indo nĩ iragĩa goro. Indo ciagĩa goro thĩinĩ wa thoko kũrĩa tũgũraga supermarket, indo cia kũrĩa, nguo, gĩthomo na maũndũ macio mothe, kĩndũ gĩtagwo disposable income na mbeca iria ũtigagwo nacio nĩ tondũ wa kũigithia cigakorwo ciĩ ciĩ nini mũno. Ona kĩndũ gĩtagwo hinya wa a members aitũ, ũhoro wa gũkomba naguo ũhoro ũcio ũgathiĩ thĩ, tondũ rĩrĩa pay slip yagĩkorwo nĩ yagĩa na taxation, ĩkagĩa na maũndũ maingĩ, nĩ kuonania mbeca iria ũtigĩtwo nacio nĩ tondũ wa iria ũngĩhũthĩra gũkomba mbia, rĩu ndũrĩ na hinya mũnene wa gũkomba. Augĩte atĩ kwaga gwa kũrĩhwo kwa ngombo nĩ thĩna mũnene na ũrĩa rĩmwe ũrathinĩkania Sacco na honge ingĩ cia mbeca. CEC wa wonjoria thirikari-inĩ ya Kirinyaga Cuthbert Njeru augĩte atĩ thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩrarutithania wĩra na amemba na nĩguo gũthiĩ na mbere na kũmahũra njeki. Na koguo tũngĩkĩũria atĩrĩrĩ, andũ arĩa mamenyagĩra economy itũ ya bũrũri, ihoya ritũ nĩ atĩ economy itũ ĩthiĩ na mbere na kwagĩra, tondũ maikoro makoro makoro nĩ economy ĩno nene, bũrũri witũ economy yagĩra, economy ya ũrini ĩkagĩra, members itũ makagĩa na hinya wa gũka Sacco, makahota gũkua mbia, makua mbeca icio ũkaigua mũndũ nĩ agũra kamũgũnda, mũndũ nĩ ambĩrĩria kũrĩha kũrĩma kahũa gake, mũndũ nĩ akĩra kanyũmba, mũndũ nĩ agũrĩra gakari gake, mũndũ nĩ ahota gũthomithia twana, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Na koguo nĩ tũkoretwo na challenge ĩyo, rĩu ũhoro ũcio wa borrowing power nĩ ũcokete thĩ mũno. Ũkonaga marũni maitũ handũ ha makũre, marahana ta maraikara o harĩa matũraga, matirakũra ta ũrĩa tũrakũraga mbere. Mwaka ũyũ nĩguo Sacco ĩno ĩkũngũĩire mĩaka 50 kuma rĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ arutani mĩaka-inĩ ya nahau kabere, Akenya magĩthingatwo gũthiaga na mbere na kũigithio marĩ o anini. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Kĩrũgũya kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.